Mihang'o barabara-inĩ ĩyo ya kuma Nyeri gũthiĩ Nanyuki ĩthararire thutha wa ene ngari icio nini kũhinga barabara na gwakia mataĩri, makiuga nĩ makoretwo makinyamario nĩ maobithaa a borithi na maobithaa kuma kaunti ya Laikipia. Ene ngari aya hamwe na matereba maugĩte kumagia mawatho ma mĩcũkĩ mambĩrĩria kũrutithio wĩra, noguo nao mambĩrĩirio kũnyamario nĩ maobithaa aya arĩa kũringana nao marongoreirie mahutio na njĩra nene nĩ mawatho macio. Tũkumĩrĩte nĩgetha twethe kĩhoto kĩa ngari icio nini, tondũ ngari icio nini nĩ gũkomba tũrakombete rũni nĩgetha tũrĩhe. O thirikari ĩno nĩyo yatwĩrire twendie Probox tũgũre Sienta, na rĩu twagũra Sienta no change tũragũrire marambĩrĩria gũtũhinyĩrĩria. Niĩ no nyende kũmenya kũrĩa tũrenda tũthiĩ thĩinĩ wa Laikipia. Aiko CS Mugima nwoke atwarithĩtie ngari marĩ na andũ a kaunti, akaninga na ngari agacoka akauma na mũcinga akauga nĩ agũtũratha. Makiaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nanyuki macakaĩte makiuga atĩ nĩ marathiĩ hathara nene, kuona atĩ aingĩ ao nĩ marũni moete nĩguo kũgũra ngari ici, makĩũria thirikari gwĩtĩkĩria ngari iria ikinyanĩirie ikĩro gũkorwo igĩkuua itekũnyamario. Marima maitũ mothe nĩ mendetio na nĩ tamanetwo kabu, tugacoka tukarigwo atĩrĩrĩ, anake matinyua njohi nĩ matigire njohi. Rĩu no watu atuĩka tũtirĩ na kĩene, tũtũraga tuta nginyingi 750 tũkarĩha kanjũ harĩa, na still stage ya kĩanda ĩho, ngari iria yomba stage ya kĩanda ikarĩhĩra kanjũ ho, ithuĩ tũrĩhaga kĩndũ 500, twĩna ngari 500 irakuua, na rĩu nĩ ituĩkĩte atĩ ngari icio itingĩkuua rĩngĩ, imwana icio 500 icoke mũciĩ. Makaya mao mokĩte o rĩrĩa ambunge amwe kuma mwena wa gatagatĩ ka bũrũri mamenereirie mawatho maya ma barabara, makiuga maobithaa a borithi nĩ maratũmĩra mweke ũcio kũnyamaria ene ngari. Hii sheria ilipitishwa miaka 13 iliyopita. Hatukukuwa na gari inaitwa Sienta, hatukuwa na bodaboda. Kwa hivyo hizo sheria saa ile zinatekelezwa, zinafinya watu wa bodaboda na watu ya Sienta. Hawa jamaa, these policemen are taking advantage, they are going too far. Nishapigiwa hata na jamaa wa bodaboda, unasikia mtu ameweka bodaboda kwake, ameweka huku nje, jamaa hawa wameenda wanyemanyakua hiyo bodaboda, akipelekwa Nyahururu ile fine atagongwa hata uwezi fikiria. Mũrũrũngano ũyũ nĩ ũcũngĩrĩire thĩna wa ũkui barabara-inĩ ĩyo, athii magĩcũngĩrĩrwo gũthiĩ magũrũ matĩna maraya nĩguo kuona ngari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.